kũraya na mũciĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors nĩ mũruna waku wa ũigithia. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ĩno nĩ tabarĩra ya kũraya na mũciĩ ngakũnyita ũgeni na ngakũririkania atĩ tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tumagarĩtio nĩ andũ metagwo AMG Realtors, mũrata waku wa hakuhĩ wa ũigithia. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni, na mũgeni ũrĩa ndĩnake rĩngĩ ti mũndũ mũgeni maitho-inĩ manyu, nĩ mũndũ mũkoretwo mũkĩona thikũ cigana ũna, na nĩ ngwenda etambũrithie, mũndũ ũgwĩtwo Potman. Thank you very much. Tagwo Potman, the director. Kana Manyungu. Kana Manyungu kuma kũrĩa Kiambu. Ndiĩ mũndũ wa makamera. Yes. Karibu sana gũkũ gwa kũraya na mũciĩ. Na nĩ twendete ageni. Nĩguo. Na nĩtũkenete mũno kwanja wa mbere nĩ gĩtĩo gĩa gũgwĩta hinahi no koneka no goka. No nginya. Thank you mũno. No nginya njoke nĩgetha rĩrĩ. At least tũhote kwaranĩria nginya na andũ arĩa makũrũmagĩrĩra. Very nice. Kabisa, very nice. Njĩra atĩrĩrĩ. Mũndũ nĩ ũthiangaga. Thiangĩte mũno kwanja. Nĩ niĩ ndĩciragia wĩikaraga tu harĩa ngego ndũthiaga. Aca, no menye kwanja thiĩte rĩrĩa nona andũ arĩa makoragwo mathiĩte na matibatiĩ gũthiĩ. Nĩ Ngai ũringĩtwo nĩ tha. Rĩu ũguo nĩguo njĩkĩte. Andũ arĩa nĩ gwĩkora wekorire nĩ ũrathiĩ. Nĩ arabu kĩama kĩnene biũ. Gĩkaringĩka ũgathiĩ. Kĩama kĩnene ũgakora atĩrĩrĩ nĩ wateithio nĩ Ngai, rĩu nĩ ũrahota gũthiĩ. Tũhe karũgano kau. No njoke Ngai. Wambe ũtwĩre nĩ kũthiaga na wathire atĩa? Kũrĩa thiaga thiaga kũndũ gwĩtagwo UK. Nĩkuo ndĩ na residence permit. Nĩkuo ndutaga wĩra wa care. No rĩu kaingĩ ngĩthiaga rĩmwe na rĩmwe. So ndathire UK rĩu nĩ ta mĩaka 2 mĩthiru ngĩthiaga ngĩcokaga. Ndathire UK through Kabun. Ũhoro wĩgiĩ wĩra. Yes, na ngacokeria Ngai ngatho mũno. Wathiĩ rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ wa gũticire mũno? Kũrĩa ũmenye rĩu kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩticaga mũndũ mũno bũrũri ũcio. Ta rĩu nawe ũngĩthiĩ ndũĩ Gĩthungũ. Tondũ andũ acio nĩ mahingagĩra Gĩthungũ mũno. So maũndũ marĩa lifestyle rĩa mbere nĩ ĩgiaga mũndũ mũno. Tondũ rĩu ta rĩa mbere ndathire kwenjwo. Ndathiĩ kwenjwo rĩ, ndĩmuohe nginya gĩtambaya. Kuanga gũtirĩ style ici citũ rĩu ici ũguo rĩu nĩ ũrakĩgeria nĩ ũrakĩenda kũmwĩra nje haha ndakambatie tero ũrĩa ũngĩra mũthũngũ ndakambatie haha don't cry that here wĩra ũrĩa ũngĩra mũthũngũ arendwo nje haha arendwo atĩrĩrĩ rĩu nĩ ũmũtarĩri mũthũngũ akwenje ũũ ĩni no ndakambatie haha nona haha ũguo ndakae kwambatia nginya gũkũ ambatie haha ũũ na rĩu nĩũrona macini yake nĩtarenda kwambatia ĩra mũthũngũ ndakae kwambatia no hold on no don't cry that here kũrĩa arabu kĩnyũthi kĩu ĩ rĩu wamwĩrire atĩa kũu ndatigire ngĩenjwo ũrĩa ekwenda rĩa mbere akwenjirie ũrĩa we arenda anyenjire kũringana na ũrĩa rĩu ona yambatire mbica ciakwa cia mbere iria ndenjeirwo UK ciarĩ ndambatirio box nginya haha tondũ rĩa mũico nĩ twaremirwo kwaranĩria rĩu ngĩona handũ hatũhĩtanie ndigane nake enjwo ũrĩa ekwenda bandĩ ũrĩa ngũkwĩra no ũhoro wĩgiĩ Gĩthungũ kĩao nĩ gĩkoragwo gĩkĩnyitanu so mũndũ wothe wanathiĩ UK na nĩ moĩ kana US Gĩthungũ nĩ gĩticaga mũndũ kidogo. Iyo ndio ya kwanza alafu wakora atĩrĩrĩ no wende mwarie story no we nĩ ũraikara ũtekũigua nawe no wende mwarie story no we nĩ ũraikaranga we nĩ ũraikara nginya ũgeka matũ na ndũraigua ũrĩa arauga ni afu rĩu kũrĩa ũmenye kũrĩa life nĩ yacenjia kabisa mũndũ wothe wanaikara Kenya kũrĩa gũthiĩ life nĩ yacenjia gũkũ nĩ kũrĩ nginya bathi cia Gĩthũrai ihũragĩra mũndũ wa nduthi mũndũ akenda kũra kũrĩa nginya mũndũ na mũithikiri ta haha ũbatiĩ gweterera thia ũmũhĩtũkĩre harĩa hena barabara ndũngĩũka ũguo gũkũ tũthiaga ũguo hakuhĩ twenda kũmũtindĩka mawatho ma barabara gũtirĩ mũthigari koguo nĩ matawa na tigiti ũgũtũmwo mũciĩ
so nĩ kũndũ life ĩtahana gũkũ na hanini na nĩ life ĩtoĩ mũndũ nĩ mũnene kana nĩ mũnini nĩ watho ũrũmĩrĩrwo nĩ mũndũ wothe hivyo ndivyo UK iko rĩu nĩ ũkamba ũkaringwo nĩ ithaa nĩ rĩu kũrĩa atĩ anga nĩ ũrenda cover up anga nĩ ũrenda ũguo thimũ kamera nĩ nyingĩ speed ĩkorwo yugĩte ti ũguo tũigaga thigari harĩa Naivasha cirore speed kũrĩa gũtirĩ na speed yauga haha nĩ 20 yauga hau nĩ discipline iko juu kabisa rĩu nĩ wakĩona umĩte gũkũ na tani tharĩ wa matatũ tene wambĩte kũgeria ngari gakũrĩa mũrĩmo kuo hĩndĩ ũgacoka ũgathiĩ UK nĩ rĩu ũrakĩona rĩu atĩ rĩu ũwakinya kũrĩa ũguo nginya hakuhĩ ũrehoni nĩkĩ ũrĩa ndũthiĩ baba kũrĩa ũmenye mũndũ akĩraga bareta harĩa ngari ĩta haha kũu nĩ marĩ bata na muoyo titago kuona mũndũ akĩnyitĩrĩra ngari ĩtige gũthonga ũko nduona mũndũ bũrũri witũ mũndũ agĩtindĩka nginya mũthigari ndona mũthigari karĩtie jamu mũno agatindĩkwo kona nĩ mũkue ndiukoinye sikamauku ni ũkũguona ngari nyitanĩte ũguo so UK nĩ kũrĩ life ĩngĩ mũndũ athiĩ kũu nĩonaga gũtihana gũkũ afu maũndũ-inĩ maingĩ mĩikaranĩrie gũtihana gũkũ kũrĩa gũtirĩ na nduthi koguo mbathi yũkaga na mathaa ona mbathi yũkaga na mathaa ĩkauga nĩ ĩroka rĩu rĩu hĩndĩ ĩmwe ngĩthiĩ na mũgithi London ndathiĩ London mũgithi gũtirĩ mũndũ ũngĩũri atĩ ũrathiĩ kũ tondũ screen ikoragwo ciumĩte London screen ikoragwo ciumĩte igũrũ nginya thĩ ũguo ũguo batiĩ gũthoma ona woria mũthũngũ rĩa mũico rĩkwĩra ũrore hau hau ona maũndũ maku ona mũgithi nderorire hau ũguo ngĩona ĩkangũrara gũkũ niĩ nginya nĩndĩ ndahĩtũkio nĩ mũgithi kũu tondũ wathoma mũgithi wĩyandĩkĩte atĩa aca mũgithi ũkaga ũkandĩka nĩ kũrathiĩ ũkandĩka nĩ kũrathiĩ no rĩu ĩroka ĩgĩcenjagi nona koguo batiĩ gũkorwo wĩ mũgĩ na direction ya kwanyu na we nĩ rĩa mbere wakinya kũrĩa koguo nginya no nginya ũthiĩ na mũndũ mũikarangu kũu so kuna ile kwĩna challenges iria cia mũndũ mũgeni but nĩ the best kuma nja nĩ gũtũma mũndũ ona ahingũke wone life ĩngĩ ona mũndũ wanauma nja agacoka mentality ti ĩmwe na mũndũ ũtarĩ woima it is true ti ĩmwe na mũndũ ũtarĩ woima tondũ ũthiaga nginya ũgagĩkora atĩrĩrĩ kũrĩa andũ tibia maroya thĩ nomenya gũkũ Kenya tũĩ andũ a majuu makome mabazu hera mũirĩtu ũraugaga atĩrĩrĩ atĩ ti ũguo andũ mareĩkĩrithia bendera ya Kenya na ya UK ya Kenya na ya US nĩ ndĩramuonire kũrĩa TikTok atĩ okorwo ndũrĩ citizen ndũmenye mũruti wa wĩra no okorwo ndũratũma ndora they don't care yes so kũrĩa wathiĩ ũmenye wĩra bills ciĩkuo ona koguo kũndũ kũrĩa na bũrũri wa UK ũcetetwo atĩrĩrĩ mũndũ aiganĩre anjita jambi bũrũri ũcio ũcetetwo atĩrĩrĩ ndũgakorwo na maũndũ maingĩ nĩkĩo wonaga Kenyans magĩcũnga marũgamĩte tondũ rĩrĩ bũrũri ũcetetwo atĩrĩrĩ gũtirarĩhwo thibitarĩ na gũtirarĩhwo thukuru nĩguo koguo batiĩ gũthiĩ wĩra thikũ nyinyi ũiganie tarĩu athũngũ kũu macebaga mbia cia gũgoka December Africa mone nyamũ macoke mũndũ akũra atwarwo home wanyita mũndũ akorwo na indo ciake ciendio heo athĩni no rĩu ũrakinya kũrĩa na bũrũri nĩ mũcete mũndũ aikare wega gũkũ tũrakũhũrĩra rũcinĩ cũcũ wanyu nĩ ameria kĩng'ori agatwĩke njabi anga nĩ ahĩngirwo ũgakora rĩu kũrĩa life ikaragĩra Africans nĩ gũkora atĩrĩrĩ system ũrĩa setetwo rĩ nĩ mũndũ aiganire ũtige gwĩciria ũhoro wako ũtue ndũrĩ kwanyu nona wakinya bũrũri ũcio nĩguo wanyu na kũrĩa bũrũri mũndũ akoretagĩrwo andũ ũkaroragwo nĩ thirikari na ũkanjia benefits atĩ anga ndũrarĩha mũgithi anga ndũreka atĩa wakũra koguo mationaga gĩtũmi gĩaku gũtinda ũkĩhũmithia nĩ makũroreire maũndũ maku nginya mũico kũrĩa mwana aikinyia 16 arathome wĩra
Gũkũ nginya mũndũ wa mĩaka 30 no araringaringĩra mũciari. Ĩni. Bũrũri ũndũ itherũ. Hena mũndũ ũraringaringĩra mũciari arenda kũrĩa. Mawĩra gũtirĩ. Koguo kũrĩa nĩ makoragwo marorete nginya future. So tita bũrũri ũyũ. Rĩu andũ aitũ kũrĩa nĩ marutaga wĩra na kĩo mũno. Tondũ ũrĩa wathire nĩwe mweterere. Yani we wathi first. Yani we wauma kwanyu ũguo ũtuĩkaga mũhoko nginya wa itũra rĩanyu rĩothe automatically. Akĩrĩ we mareta harambĩ. Nĩ mareta nona harambĩ ĩyo ĩkuo. Ya mũnanda nĩ ũragwĩte maĩ. Ũcio nĩwe mareta. Hĩndĩ ĩyo we rĩ wacemania UK kwĩna igoti. Tondũ nĩgetha bũrũri ũikare wega. Ndikwenda kuga atĩ woywo magoti tondũ kũrĩa magathiĩ. Kũrĩa magoti moywo nĩ monekaga. Ona. So bũrũri ũrĩa wĩna magoti maguo wĩna nyũmba nĩgetha wĩikare nyũmba njega kũrĩa ndũngĩthiĩ gwaka nyũmba yaku atĩ wĩikare ũrĩa ũkwenda atĩ nyũmba ciumaga haha nginya tona kũu nĩ ihanaine ndũngĩcenjia nginya ndirica ona tondũ maigaga andũ maikare wega kwĩna mũgeka thĩiniĩ kwĩna kĩ so magoti na lifestyle ĩrĩa igũrũ na ithuĩ nowe twetereire gũkũ kwanja ũrokorwo rĩu ũgĩtigire mũciari mwana rĩu nĩ ũguo rĩu nĩ tũma koguo rĩu andũ aitũ kũrĩa magagĩkorwo magĩcaba but this is the best country andũ arĩa megũkũ aitũ meciragia andũ acio moya mbia thĩ tiguo kũrĩ ona kana nĩ US kana nĩkũ watu wanafanya kazi excess nĩgetha meet koguo andũ nĩmabatiĩ gũcokagĩria andũ ngatho nĩwe kuma UK kana kuma US mũndũ mũngĩ mwĩta harambĩ heane ngiri ithano nginya mũtingiuga nĩ wega ona mũkĩonate ngondũ arabu mũrikagwo atĩrĩrĩ kamũndũ ũcio amenire andũ atĩa muonaga kaba mumĩte andũ hamwe ngiri ithano muona atarĩ mathara nĩ mũkiugaga no rĩngĩ mũndũ ũcio na ngiri icio ithano kũmũhenia hinyĩrĩria ameng'ang'ana kabisa andũ angĩ marathire nja juzi matikarĩte na mũndũ agĩthiaga na mentality onake agĩthiĩ atĩ kũrĩa mbeca iroywo but sasa wakinya kũrĩa ũgakora atĩrĩrĩ kũrĩa nĩ ũrute wĩra waingĩra wĩra thaa ĩmwe umĩre wĩra thaa ĩmwe no korwo he kĩndũ gũtarĩ nĩ coci ona social life uguo na gũkũ andũ makĩria ikeno anga twĩna kabũri anga twĩna kĩ anga nĩtũthiĩ ika road trip anga kwenda wangora aruithia mwana nĩ gũkũ nginya magongona matiko me wothe gũcerekewo no nĩ tũcerekeaga gũtirĩ magongona tũtangĩka ona ngũrwe no ĩciare tũmwĩte huku tuko free nona nĩkĩo njugaga andũ mahe andũ arĩa mekũrĩa gĩtĩo kĩnene mũno tondũ gũkũ ũrakora mũndũ umagĩra wĩra thaa 9 njambi mathaa mau mangĩ gũkũ nginya nĩ kũrĩ wĩra wa mathaa merĩ na mũndũ ararĩhwo wega ona ũgatinda ũguo wĩ free kũrĩa yo noko nĩ shift umepangwa pale andũ arĩa mararuta wĩra wa ndomi ũgathiĩ ũkahe ũyũ ndawa ũkauma ũkahe ũrĩa ũngĩ ndawa ũkauma nona so andũ arĩa mekũrĩ mabatiĩ kũheo gĩtĩo nĩ andũ arĩa megũkũ na gũtikage mũndũ kuona ta mabatiĩ gũtũma mbia nyingĩ kũrĩ icio maratũma pia wao wana struggle uguo nĩguo ingĩenda kwĩra Kenyans arĩa megũkũ afu mũndũ ũcio ndangĩcoka Kenya jambi atarĩ kĩndũ anyita inyuĩ nĩ mũrenda mũmwĩtie nake no aretigĩra tondũ bũrũri nĩ angĩcoka ndakanacoka atarĩ kĩndũ nĩguo mũmũthekerere na nĩ gũkũ andũ matũra nĩ atũra US to mũrona atarĩ kĩndũ ũyũ kaĩ mũrĩmo ũyũ athire rĩ kaĩ mũrĩmo ũyũ athire kaĩ tona kĩndũ kuo ũguo manjia kuga nĩ aya nĩ marĩ kĩrũmi gĩa gwĩteithia gũtirĩ mũndũ wa ũngĩteithia ũyũ arakĩrĩ rũraya koguo no megona guoya onokorwo nĩ maramũhe nĩ makona guoya ũrĩa warĩrĩ onake invest agacoka Kenya nĩgetha mũkahota gũtũria wendo ũcio tondũ kaingĩ wendo ũcio wao ũtũragio nĩ mbeca angĩũka thĩinĩ ndangĩona andũ a kũmũrora unaona nĩ ũgacemania na iũndũ acemania na iũndũ arabu rĩu bũrũri ũrĩa nĩ different na gũkũ kabisa maũndũ nĩ straight ũũ maũndũ nĩ straight gũtirĩ atĩ ũndũ ũngĩra mũndũ atĩ ũrĩa wĩra mũthigari ũguo ũmũcote kĩndũ wahĩtia kũrĩa nĩ tigiti arabu license ĩkona point ciarutwo ciothe ndũgatwara ngari rĩngĩ ona rĩngĩ ũkũheo mwaka kana ĩrĩ no rĩu we ũgũthiĩ wĩra atĩ na gũtirĩ nduthi ti wonaga njambi ũkĩũrĩra mũndũ wa boda harakisha unichukue hapa mũkagera mbathi cia Gĩthũrai ũgĩthiĩ taũni apana kũrĩa kũhitanjaga ngari yaku tondũ mbathi ĩroka na mathaa nĩgetha ũhote kũruta wĩra kũndũ kũu koguo ũngĩkorwo wĩ careless ũrutĩrwo point no ũheagĩrwo lift na mũkũhe hĩndĩ ĩyo atirĩ
So ora nĩ bũrũri ũngĩ naguo rĩu ũkoragwo wĩ wa mwanya ũbataraga discipline ya igũrũ ya maũndũ mothe ĩgie mbeca na ĩgie mĩikarĩre. Haya, twambe tuikirie oro hanini ndagĩka 5 tu tucokererie nigetha Potman atwĩre atĩrĩrĩ andũ arĩa mena kũrĩa rĩ mangĩka atĩa nĩgetha makahotaga kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ. Wanja na mwĩroreri hatarĩ gũtigana thutha mũikari wa diaspora nĩ ũgwĩtĩkĩra atĩ kaunti ya Naikuru nĩ ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩnene na ĩrĩ na rĩera rĩega rĩa kũgucĩrĩria aigithia ona atarii. Na mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo Gaturu o ũndũ ũmwe na mwĩroreri nĩ kuma rĩrĩa kaunti ya Naikuru yatuirwo gatagatĩ ka imwe cia taũni iria nene mũno makĩria arĩo kĩndũ gĩgwĩtwo city. Na kuma ũgemu wa taũni ya Naikuru gatagatĩ rĩrĩ wabici ya kambuni ya AMG Realtors marakũngũĩra mĩaka 2 nĩ wega kũrĩ we Mũkenya ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona ũrĩ ũrĩ diaspora nĩamu nĩ marakũhe kanya ga gũkorwo kĩigithia kũrĩ project iria marĩ nacio gũkũ ta Bahati Greenland, Woodlands Park na Vantage Garden Phase 5. No wega kwĩra mwĩroreri o ũndũ ũmwe na mũikari wa diaspora atĩ project cia AMG Realtors cirĩ na ihingo cia kĩrĩu na ihingo cirorerwa kũnĩ njirige kũrĩ na bara iria ciragũkinya mĩgũnda-inĩ ĩyo kũrĩ na thitima ona maĩ namo marĩ kuo kwa ũingĩ. Na by the way Wanja he bata tũmere 50 by 100 kwa Woodland Parks marendia na bei ya 649k na kuo kwa Vantage Garden Phase 5 makendia na bei ya 499k na wona warĩha cash ugakorwo kĩheo discount ya 50k. Tukanareke njiarwa ciaku cikoragia kũrĩa warĩ rĩrĩa arĩa angĩ megwatagĩra icunjĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Aranĩria na AMG Realtors ũmũthĩ kũhetũkĩra namba 0796 888 555 ona kana ũmarore nenda-inĩ ciothe cia ũkinyanĩria kana ũmacerere wabici-inĩ ciao cia Naikuru nyũmba ya D&D First Floor. AMG Realtors tuĩka mũigithia mũgĩ. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũ na mũndũ ũgwĩtwo Potman kana Manyungu. Yes. Potman tatwĩre atĩrĩrĩ andũ arĩa mena kũrĩa njarĩ nĩ wagĩtwĩra karũgendo ũrĩa gakoragwo kahana nĩ moritũ marĩkũ mageragĩra nĩgetha mahote gũka gũkũ bũrũri-inĩ ma invest. Wĩra nĩ atĩrĩrĩ bũrũri witũ nĩ ũrĩ thĩna wa andũ kũũhĩga gũkĩra arĩa angĩ. Ona harĩ mũndũ ũngĩkwĩra nginya nĩ egũgũtwara nja anyita yani andũ aitũ nĩ makoragwo marĩ ogĩ mũndũ no akwenderie bara ithe mũgũnda ndũkĩgaĩtwo ithe ndũgĩtigagio bara Ken he kariganĩrwo nĩ gwĩkĩra ibaũ ciacio mũndũ ũcio okaga gũthimĩra 50 by 100 mũgũnda-inĩ wa Kenya rona na ndekwaga ũrĩa kũruta kĩrĩa taitũ. So ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ na maũndũ mangĩ ona ta nyũmba andũ aitũ arĩa menja nĩ manatunywo na nĩ ũndũ arĩa matunyirwo mbere rĩ aya mekuo nĩ marĩ guoya koguo ũkoraga atĩrĩ mũndũ ũcio ena guoya bũrũri witũ no ũrakũra na ndarĩhota kũ-invest tondũ no aretigĩra gũte. Ona koguo nĩ mageragĩra challenge nditũ ĩngĩgiria maka-invest ĩrĩa atĩ nginya mũndũ no erehire agũre mũgũnda kũrĩ mũndũ ona kana agũre nyũmba harĩ mũndũ waiga biacara mũndũ ũrĩa ũraiga okorwo nĩ ta biacara ya nguo weciria ũgĩre nguo ta kĩware mũndũ ũcio endia nguo agacokia nguo handũ ha gũkũne mbeca tondũ ndũrĩ hakuhĩ. Koguo nginya kũ-invest Kenya nginya biacara nĩ kũritũ tondũ ndũrona mũndũ kila siku. Haya ũthiĩ kũigĩrĩra kambuni fulani ũkorwo ndĩrĩ na ũma na wĩhokeku ona ĩkorwo rĩu ndĩ atĩ mbeca ciaku ndũgaciona. So nĩ makoragwo na guoya mũingĩ mũno no rĩu kĩũria kĩrĩa ndĩyũragia nĩ atĩrĩrĩ nĩ kwaga mekwaga kũ-invest nginya mũico no nginya maka-invest no nginya ma-invest tondũ no nginya atĩrĩrĩ bũrũri ũgĩkũra rĩ nao mbia ciao ikorwo tarĩu ndora igũrũ mũndũ angĩtua kũgũra kĩndũ gũkũ kuma US ekũgũra na bei njega kana nĩ mũgũnda kana nĩkĩ. So ũrĩa ingĩenda kũmomĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ ma make sure nĩ magũra indo kũrĩ kambuni mathuthurĩtie. Tau niĩ nguga atĩrĩrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ wendia wa mĩgũnda kana wendia githĩ tarĩu ĩno ti AMG sindio nĩ ũndũ wa AMG twahe kũgweta maũndũ maingĩ ona kana ithuĩ twĩ nayo wama ũria taitũ search ona okorwo wĩ njauge atĩrĩrĩ ndũmĩrai photocopy ya search ũtũme mũndũ wanyu kana mũndũ akũrorere mũgũnda
yani ndukagure tu na musisimuko ndukagure tari mbogora gura uguo kugura bua ndukagure na musisimuko ndukagure ati tondu muramenya arafu ofa icio wonaga ofa icio ati tondu ni kuraheanirwo ici ni kuraheanirwo nino hari hindi kambuni cio kaheana ofa ta cio we ugeciria atiriri ubatie kuhikana na ofa ĩyo ĩtanacenjia ona so ukagura utambite kumenya ona ka trust mundu njambi ona ukorwo ukimenya atiriri ni uyu no ti ati o mundu wothe kana no toy uria kurathi ukaigirira mbeca ciaku tondu kwina kambuni ciama ni uyu guo kwina kambuni derivative kwina kambuni ciama kwina kambuni derivate ona ni tuonaga andu ngina marathi UK gutwarira andu taito ciao twareta tariu ona AMG marari UK marathi maratwarira andu taito ciao aria magurite migunda nao na oho magithia na mbere na kwariria andu uhoro wa projects koguo it is true hena kambuni derivaga no oho ni kuri ingi ikunikaga andu nyingi ni iri derivaga kambuni nyingi ni derivaga no hena ta ithatu inya kana andu teri atatu makona ugi magatuma andu itu metigire ko invest so ingiuga atiriri mundu eke itagota na Gĩthungũ due diligence very nice Gĩthungũ jana gikagwetwo ni very nice iko hakuhi iyo ndio hotana okoragwo hakuhi na very nice very nice very nice so ingiuga ni atiriri mundu arore wega tondu bururi witu naguo ni urakura na rate nene muno ona tarutana guku na Ikuru ni gukurite muno migunda thiage thirite thiete uguo okorwo ni biashara thini wa Nairobi ino mundu ona ngiaka tunyumba twake ni arionaga bia ciake no mundu eke deal diligence o make sure amenya ura deal nao ona uri na mundu atiriri ati ona korwo hena kiuria no murie ndai yes niguo no murie ndai haya twire atiriri ni wamenyire kwaria Gĩthungũ nie ngwaria na uto we ndui ndowe guko hihi ndunjaririe tanjariria kiu mwaragia UK nyone kana ni kumenya gucokia we tareke ngina njikare wega why my sister Julia igwe ndirario kiugaga njuria ati ndukiarie riu ngianjĩtie kwaria okay ndukiarie ringi kotaigua Gĩthungũ we na sasa ushinde janjĩtie yani usikii how is my sister how are you my sister usikio I'm very fine my brother we next day where you come from next is Malagati Aduda how do they fall there because you went to Aduda you look together leto alala thina wa Gĩthungũ gitu ni ati ndigikoo mutwe kiega by the way yukagira thina haha ni nona muto-ini wakwa thiini ni ndungĩnjĩra ndirĩ kwaria Gĩthungũ urotua kwaria Gĩthungũ na thiini no rũgĩatua nĩ kuma rĩ au no hatuĩkaga problem urotua gucokia ciũria ũtorĩtio nĩ tiwe ũrorio nĩ mũndũ ũngĩ ũrorio orio we rĩu ũgĩcokia we wĩ haha ũcokagia ciothe reke ũkinyĩrĩrwo we orio we worio rĩu au nĩo ũrocoka UK rĩ ũtũkue ndacoka next month niguo ngacoka UK mwaka-inĩ ũmwe ũthiaga maita maigana matatũ ka mana na Gĩthungũ gĩakwa nĩ gĩkoragwo kĩ igũrũ mũno ũngĩnjigua ndĩ kũu Gĩthungũ nĩ gĩkoragwo kĩ igũrũ mũno ndingĩmenya nĩ Manyungu ũrĩa njũĩ no you can't no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ rĩu Gĩthungũ kĩrehagĩra thĩna kĩ gũkũ ũtarĩtie rĩ ũtienda kwaria nake rĩ nĩ arauga ndũĩ no narĩ thĩna ũkagĩra rĩu na Gĩthungũ gĩtio no ta rĩu no ũkorete mũthũngũ handũ mũkwaria story wega biũ no rĩu gĩkĩ gitũ gĩa kwĩharĩria ati basi rureke twarie Gĩthungũ yani Gĩthungũ gĩa kwĩharĩria rĩ kĩũru but sasa hiyo ya kuongea to nini furu wa muno na Gĩthungũ I can tell you ndakĩmenya mamu wanyu USA mami akũrĩa gwitũ gĩcagi nĩ US to gĩcagi kwa mũndũ kũrĩa kwanyu gĩcagi nĩ Ngegũ Ngegũ ndĩkũ kwanyu nĩ Ngegũ gĩcagi kwa mũndũ nĩ kũrĩa warĩ mamu warĩ rĩu niĩ mami ona augĩte mwakũndora wega ndĩekũnjĩta gĩcagi anytime no mwone ndathiĩ gĩcagi gwitũ nĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ciaro gwĩtagwo Ciaro yathũra ũkĩmũmakia hakuhĩ na
hakuhĩ na kĩrĩa na Washington DC. Seattle na hakuhĩ na rĩrĩ na bũrũri ũyũ wĩtagwo Mashashu. Igua acio. Igua nginya acio mena kũu. Gwĩtagwo Massachusetts. Ka gwĩtagwo atĩa kũu? Gwĩtagwo atĩa? Haya. Haya, haya, so twageithia mamu wanyu. Yes. Ona ni ndukanyone ũguo. Ndoĩ mũndũ. Ona ni gwitũ gĩcagi-inĩ Ciaro. No wĩguo. Haya. No wĩguo. Nĩũkũmenya oro rĩu. Kale kazi dia cũcũ wanyu. No wĩguo. Aya nĩ mami na baba. Oh, aya meko erĩ. Ĩni. Kũrĩa Ciaro Tacoma. Ndangĩ. Yes. No wene gũgĩkũigua. Rĩu niĩ gwitũ nĩ Tacoma. Haya. Kwanyu nĩ ndĩia we. Oh. Me, I'm from Tacoma. Oh, you are from Tacoma? Yeah. Hey. It's me waiting for my parents to modrocate. Where? There. So What is to modrocate? What is hiyo ni nini? tugeithie Pastor Charles by Yes. USA. Yes. Bani Saroni. Eh, Mamake Mama Boys. Akoragwo Boston. Ako Boston. Yes. Nĩ event organizer. Yes. Ndĩrenda tondũ rĩu ndĩ msanii gũkũ. Ona ni dia bangire event ya kuga marebeta. Nĩ nyanjĩtie kũina mũno. Ndĩna nyĩmbo kĩndũ. Nyambura the boss. Yes. Yes. Twĩna andũ acio akuma kũrĩa US na acio nĩo tũkũgeithia na gũkũrĩa UK tũgeithie Grace Mwihaki wa kumako ũcio nĩ rĩtwa rĩake nĩ ta rĩakwa mũico ĩtagwo Grace Mwihaki Potman. Ni tuikara ithe tuli ya majuu. Is Kaidamansi. Yeah, it is Korea, me and him. Oh, yeah. It is you together. Yeah. Okay. We look alike. So, la puduli wa keri. Mugwete. Steve Springford. Ucio ni kiongozi. Oh. Ucio ni kiongozi. Ucio horo wake andu aragio wandireirwo. Muthuri ucio ni wa njitire ku. Ni we utwitite na ni kabuni ya BS24. Niwe urugamirire, niwe wi gatagate gaitu na thirikari. Niwe ugaga hei uyu wira. Muthuri wa batai. Ni muthuri mwega ucio. Tigani ego karafu ni muthuri wina kindu giake. Na ndamakagona mungiria bia cigana. Haya. A very nice mutuga a very nice guy. Yeah. Niguo, anga niguo. Kimundu kiega yani. Muthuri mwega. Yes. Kimundu ni ici ciana. Kimundu ni kanto. Nona toni wona akiriaria guku. Ucio uma na rasta. One ucio. Ucio uma na rasta. Riu kiuri kimundu. Koleko. Haya, Chris, Joyce. Yes. Na Mr. and Mrs. Gabriel. Yes, acio makoragwo kule kundu gwitagwo Croydon. Croydon ya riu ndeke gutariri riu. Acio makoragwo hena umwe wi Nottingham. Uyo Joyce na hena Mr. and Mrs. Gabriel. Acio ni marima ndakinya UK uguo. Makiuga ati ni turathie muhaka-ini anga wa France makinjoya makindwara kuu. Ndina mbica ciakwa ndathambiraga na Sinus. So andu acio othe no ndamageithia na njuge kwanja muthuri ugwitwo Steve Ngai amarathime. Ni kuri Destiny Connector ni kuri andu makunyita guo. It is true. Acio tuga miturire-ini Ngai aturi amarathime. Ngai aikurathima ahuthiraga andu. Ati wewe te irio mwo ndewe boy. Na ni generation itu ndire itheru. Uigua ati. Na riu umenye muthuri ucio gwitwo Steve. Yes. Riria agoka Kenya umenye ni turamwenda guku gwa kuraya na muciĩ. Aroka ndio kwira aroka. Oka uguo umurehe guku. Tondu ucio riu ni mundu ungituhe content njega muno. Na ni twendaga gutia andu tacio maratio ni aria. Kabisa. Guku gwa kuraya na muciĩ no nginya tukahe andu gitio na tukamatia kuringana na uria mateithĩtie. Ni mwikaga ati ni mwita mundu thiete Uganda kana kuraya na muciĩ no nginya uthia haraihu biu. Uganda no mwite mundu. Ndina mundu thiete Uganda maita matatu. No mwite aba ikuraya na muciĩ ndea. Uganda ti kuraihu. Uganda ti kuraihu. Potman. Tarora kamera ĩno uge ũhoro. Okay, thank you. Thank you muno kuri Jambi wa Njaũ ni undu wa gutwita guku. Tikaingi tuhota guka Nairobi ringi tumite na guku icagi-ini. No njokie ngatho muno na ni undu wa tabarĩra ĩno. Ni wĩra mwega ũraruta.
mundu rimwe ni amenyaga kundu na tari athie ni tondu andu aria mathiite ni matariirie ukamenya no ukagia na mentality ingi ona ithuĩ rimwe ni tuhigaga ti undu wa kuona ni tuhigaga ni undu wa kuigua aria manona so no njuge ni thengio ona ni undu wa kunjita tagwo Potman kana Manyungu Ngai witũ amũrathime na ndi director wayo wa ma properties ni tũrĩũka kwaria ũhoro ũcio thengio mũno thengio hau nĩ ho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ kwa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũroragĩra tabarĩra ya kũraya na mũciĩ hĩndĩ ciothe niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ nginagia kiumia gĩũkĩte bye Kuraya na mũciĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors nĩ mũruna waku wa ũigithia.